siasa thini wa maundu ma githomo address oroshi wa arimu JSS na ihenya mna mituki muno makiria na icoke address kilitho kia arimu uhoro wa SHA. Jambo ambalo tunalitaka hasa ni kuwa na free education. Tuachane na mambo haya ya kutoa bursaries kila mwaka. Oma weigiririku no shaba okireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muige gikwamukira metha-ini ito ya mohoro itha-ini riri ria thaa mugwanja jetagwo Mwaura wa Wanjiko. Minister wa ugiteri wa bururi Kipchumba Murkomen ni augite ni mararaniria na maobitha ha kiugiteri thiini wa gitaru gia gatagati ga bururi na ni kurumirira ciiko cia wici wa mahio iria ciambatirite na gikiro kinene miena mingi ya gitaru giki. Akiaria na njira ya thimu tabarira-ini ya Canjamuka, Murkomen auga uthuthuria uria urathie na mbere ni kana uria kunyitikana thiini wa uthuthuria urathie na mbere ni egukorwo agitacukirio makinya macacu ma kiwatho. Niliwaambia kwamba maafisa wetu kwamba njia ya kuweza kudumisha usalama katika sehemu tofauti kwa Kenya ni kuhakikisha kwamba kuna uhusiano bora kati ya wananchi na askari kupitia hiyo jukwaa la usalama mashinani. Okay. Na ndio nataka sasa nimpigie county commander wa Olkalau, yes, Nyandarua na ule wa Kirinyaga, yes, anipatie mikakati ambayo wataweka kuhakikisha wameshirikiana kumaliza hiyo wizi wa kondoo na ng'ombe. Hiyo sana imezidi kwa sehemu za Mount Kenya. Yeah. Roho Minister Murkomen ni auga thirikari ni irahitana na ene bushiri aria makoretwo makigura nyama cia mahiu ma wici, akiuga onao ni maracangira kuongerereka hari wici ucio. Kuona ni njia gani tunaweza kuwasaidia zaidi, kwa sababu hao wachinjaji hawawezi fanya, wenye wanauza hawafanyi hivyo tu bure. Wanasaidiana na mabucheries kwa Nakuru, Naivasha, sehemu ambazo hizo nyama inaenda kuuzwa, ama kama ni Kirinyaga, lazima kuna wanunuzi. Yes. Na wajasusi wetu wako na habari, lazima tuwaendee wao. Okay. Na nitawapigia maafisa wa askari kwa sehemu hizo ili wafuatilie. Na pia ningesisitiza ya kwamba machifu waendelee kufanya baraza kuhamasisha wananchi jinsi ambavyo tunaweza kujisaidia pia sisi wenyewe. Yes. Kwa kuweka mikakati yenye haitafanya rahisi kwa wale wezi wakuja wapate nafasi. Minister Murkomen akiaria uhoro wigi wici wa mahiu na maya marathie na mbere riri ciiko cia wici wa mahiu ciambatirite na gikiro kinene wodi-ini ya Kangai gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, na kuria aici maraire makiya na guthinja ng'ombe cigana na utuko wa gukia umuthi. Kurerikana ng'ombe ithatu ni cirwo na ciathinjwo itura-ini ria Mang'ang'a, na kuria aici makorirwo magethara na nyama imwe na gutiganiria iria ingi. Ng'ombe ingi ithatu na gacao na cicio itura-ini kana cio itura-ini riri, na gukoretwo kuri na ciiko ici cia wongerereku wa wici wa mahiu maria maracoka guthinjwo na nyama icio gukorwo cikiendio mabuceri-ini. Na kuo itura-ini ria kia Mathatwa ni gukorirwo gukiyuo ng'ombe ingi igiri na ni ciiko iratabanio utuko na makiria umuthi riria mbura higuthiaga na mbere na guthandana. Rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ mwaka twerekeire ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya mbegũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ nĩ ambĩrĩirie kambeini cia kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa kambeini ya one term. Richard Mugo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria kuma Kirinyaga. Kambuni ya mbegũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Wangũi Ngĩrĩcĩ nĩ abũrĩte cabi kambeini ciake cia kũbũranĩra gĩturwa kĩa ngavana wa Kirinyaga hĩndĩ kĩthurano kĩa mwaka twerekere, na kũrĩa onanĩte kũthamĩra mwena wa mũng'ethanĩro, gũkũ akiuga nĩ gũkorwo akĩanĩrĩra kĩama kĩrĩa arĩbũranĩra gĩturwa kĩu nakĩo. Hata mimi nimesema one time, na ile siku nitasoma hivi, nitakuja round tena hapa niwaambie, lakini chama itakuwa moja ya hizo. Na Mongora DCP, na Mongora PRP, na Mongora Jubilee, na Mongora DP. Bora ni nini? Bora ni nini?
arite bendi esera yake gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia na kuria augĩte mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ndũbatiĩ kũthing'ĩrĩrua atongoria magũcagũra kuona mena ũhoti wa gũtua matua makinyanĩru ma kĩũteti. Hakuna mtu atauza Kĩrĩnyaga, wana Kĩrĩnyaga watapiga kura mahali ambako wanataka. Ibindani o rĩu nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩthema kũbũthĩka ũru nĩ ateti. Watoto wetu vijana na wamama na wale young ladies ambao wanalipwa kwenda kufanya gunism, kushout, kupiga watu, tafadhali mjue kama watu wa Kĩrĩnyaga zote tumesema tunataka siasa ambayo itakuwa ni siasa ya amani. Gũkwa gĩtarĩria imwe cia cioneki iria rĩkinyanĩria angĩgacagũrwo gũtongoria kaunti ya Kĩrĩnyaga engavana. I'll make sure watoto wetu wale ambao wote wanaenda mashule high schools na wale wanaenda technical institutes tunawalipia bursary ndio watoto wetu wote wa Kĩrĩnyaga wawe na equal opportunity ya kusoma masomo. Utanipea kura ya ugavana wa Kĩrĩnyaga? Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũringa thĩ, aikari hamwe na ahũri biacara itũũra-inĩ rĩa Kwambĩra wodi-inĩ ya Limuru Central kaunti-inĩ ya Kiambu no gũteta marateta thutha wa barabara iria imarigicĩirie gũthũka na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũrĩa ũhutĩtie biacara ciao. Rĩu marenda thĩna ũcio kũmũrĩkwo narua na nĩguo kũhota gũthiĩ na mbere na kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya ta ũrĩa matarĩirie mwandĩki witũ kuma Kiambu njaũ ya Kĩnuthia. Aikari na ahũri biacara itũũra-inĩ rĩa Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu no gũteta kũrũmĩrĩra barabara ciao gũthũkanga nĩ mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana. Rĩtwa njĩtagwo John Njũgũna wa Waititũ, njũĩkaine ta Gĩbiriti. Tũtaraga ikonomi ya Limuru ĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ aikari a Kwambĩra. Nĩ amu gũkũ Kwambĩra nĩkuo kwĩna marori marĩa maingĩ mũno. Andũ maumaga bũrũri wothe magoka Kwambĩra gũthondekerwo marori. Na tarĩu tondũ wauma haha ũguo ha barabara-inĩ gũthiĩ na thutha kũrĩa tũturagĩra hena haretwo industrial park kana garage kwena CDF thaici ndĩraingĩrĩka ona warora ũrĩa hana nĩ matoro matheri. Mũndũ ũgũkĩte wĩna rori yake akĩenda gũthondekerwo nĩararemwo nĩ gũtonya na gũkũ thutha, onawe wĩta makanika wake ndũngĩmũ-advise atonye na gũkũ thutha. Maugĩte thĩna ũcio ũrorete gũkũbũbania biacara nyingĩ mwena ũcio angĩkorwo ikinya rĩa narua rĩtigũtacũkio. Nyendagia matunda na njũragia gũkũ Kwambĩra, gũkũ tũhatirĩ wĩra tũngĩruta ona ũrĩkũ, nĩ ndoro kũngiura gũtũtigia hatirĩ wĩra tũrutaga tondũ na bara hatirĩ hĩndĩ ĩrĩ yagira. Taũni ĩno itũ ndĩragereka na ndĩrathiĩka na no tũhoya atongoria arĩa itũ mekuo tondũ ũndũ ario marerwo nĩ siasa moke o enyewe meyonere tondũ taũni nĩ kũrũgamĩrũgamĩte. Andũ ta mwena wa Kĩanda wothe nĩ biacara hingĩ tũgũtirĩ andũ marathiĩ no metĩkĩre gũka mũno ũrĩa tũroiga. Na kuona itũũra rĩu nĩrĩo rĩkoragwo na makanika aingĩ a marori, rĩu namba nene ya garaji citiraingĩrĩka, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie wonjoria na njĩra nene mwena ũcio. Atongoria moka makauga nĩ megũthondeka mathondeka hanini makora kũũru mũno gũtingĩgereka. Tũngĩenda thondekerwo bara gĩthondekwo wega biũ na drainage cithondekwo yagĩre bara. Marauga nĩ matiganĩirio nĩ atongoria ao kuona thĩna ũcio ti mũgeni nao, no na thengia wa makaya mahinda kwa mahinda gũtirĩ maciaro monete. Twatiganĩirio tene, hĩndĩ twatiganĩirio tene tondũ no ngĩrora Rironi kwĩ sawa, Rironi na nĩ gataũni kanini gũkĩra gũkũ. Nĩ kumana na ũguo morĩtie atongoria ao othe kuma thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti ya Kiambu kũnyitanĩra nĩguo kũmũrĩka thĩna ũcio na kũmahe kĩhonia gĩa gũtũũra. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na riboti ya Njaũ ya Kĩnuthia nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa mũgwanja. Mohoro mangĩ nĩwona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College nĩ manyitanĩre na international NGOs kũrĩa marahe arutwo 50% sponsorship na mũrutwo arĩkia mathomo agetherwo attachment na wĩra. Mũciari hiũka campus ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Limuru, Ruiru, Juja, Nakuru, Nyeri, Kiambu na Githurai kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
Mwago wa kameme kayo kamwigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ne yogere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa bugwe men hinashara hinya tha inya saichamuka na muthoni wa keruba na chef gavemba tha inya hinya tha inyanya kuigagara na gafaile Dennis na goni wa dhoita tha inyanya hinya thinashara homoka na man Simon na kata thinashara hinya tha inya utuku kameme kayo kamwigi dose ya mwago leo ni 4 times stronger. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo, nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860 *387#. Kabuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV na managwetera monanio ma Sawa Farmers Field haria Murang'a Gatanga tariki 29 na tariki 30 April. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyite ũgeni magoka mona mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Nĩ ũkĩonera njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly, ng'ombe yaku ĩtige kũhitha iria. Oho Pwani nĩ makũreheire Ama Energy supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩrie inyuothe. Mũcemanio rũu nĩ ũthire, mũtũtegia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio tatũteithie nĩkĩ? Tũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraica na nĩguo ndĩcieheire irio. Arĩmi nĩ tũiguĩte mateta manyu na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu wa irio cia mahiũ. Nĩ ndaigua mbakaya manyu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Kameme, kayo kameme, kayo kameme, kayo kamuinge. Thank you. Mitabuni ya Kameme kayo kamuinge tugithi na mbere na gucanjamuka. It is a very, very good afternoon. Shwedete wega thaa thita na thaa mũgwanja wakĩrumba wanyu ndarenda kũinũka na no wega nĩ kũmwenda. Wacoka thutha ithaa igima. Igima ndenywo igima no gũtũkiuge atĩa. Thaa mũgwanja na ndagĩka 18 twetereire nĩgetha tũkorwo tũkĩheo irio cia kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Father Musa kuma kũrĩa Guardian Angels Teto Parish na tũgacokia ngatho mũno makĩria. I know he's just around the corner. Tutapiga ibili yetu 1 2 3 very fast. Sasa tukigoja arĩa mekorea live on Facebook. Very good afternoon. Mi penda Stacy tengeneza inaniangalia tu hivi kama Mwaura. Iangalie sisi wote. Asanta. Mũndũ rajera kamuru kwĩna thĩna wa insecurity. Maũndũ macio mothe nĩ motwenda nĩgetha tũgeka atĩrĩrĩ. Yes. Tũgakĩmakinyia kũrĩa magĩrĩire. Kũrĩa arĩa mahetwo kĩrĩa kĩu. Your docket ya security. Imagine o muthenya mĩhang'o thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, thabarĩ thutha wa thabarĩ, na rĩmwe deadline cigagũteng'eria. Marathimũ nĩ cirĩrire na gatagatĩ ka maya mothe ũrĩ waikana ndũrĩ na mũteithia.
Ambĩrĩria mũthenya waku na Charged energy drink njerũ ĩrĩa ĩrakũhe mayo hĩndĩ ĩrĩa wĩthĩ. Ũgacanjamũka no kongerera mayo maku. Nĩronekana na mĩcamo ĩtiganĩte ta pineapple kick na lemon burst. Wenyitĩre Charged yaku ũmũthĩ na thogora wa ciringi 50 tu. Charged, G-Charge na taste fiti. Mugatene Broadways. Eni rĩu Broadways makũreheire Broadways extra long ĩrĩa ĩrĩ na slices nyingĩ na koguo ũgakenera mugate ũrĩ na cama o ũrĩa ũmwe wendete. Imagine ũrayo extra slices na bei ĩrĩa ĩmwe. Broadways extra long mugate no ũrĩ ũmwe na wĩna cama uga slices kũingĩha. Aha, na bei no ĩrĩa ĩmwe. Wow, Broadways extra long, back to the heart since 1958. We are Muremi, gacĩrithia ũrĩmi waku na cumbĩ mwerũ wa Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health. Cumbĩ ũyũ ũtũmaga mahiũ maku mongerere iria na mongerere kilo na ihenya. Ũkũmenya maingĩ megiĩ Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health nĩtũkera huko na gatonyo wa mbũgua na coconut mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Thank you. Media Max Waves. Yes, Media Max Waves app ino ni app uramĩamũkĩra kũrĩa gwa Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku download kumania na hau nĩ kaũndũ very simple ũkahotaga gũthikĩrĩria Team Shonjamuka Baby T Master anytime we haria hothe uri ukihũthĩra Media Max Waves. Right, very good and very nice. Nichukulie hiyo maji ya mgeni yetu. Asante sana Mola. Ni Mola ama ni Mora? Vasha, are you ready to turn up? Amazing! Birizi Fest in a Waka Bro. Hii ni benga ya season. Saturday, 9th May, kuanzia 6 p.m. Tila Luta. Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi mtu wangu. Lineup ni Mambo Biad, Badman Shivo Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, advance 2k, VIP 3,000 kupitia ticohub.com. Right, tuthiete wega. Ndagĩka 22 mathaa ũkimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na broti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512 mathibitarĩ matandatu ma level 4 na 26 ma level 3 kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ account ya County Cooperative Bank Kiambu Branch account 01103715435001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Thank you so much. Nituthiete wega, ni mathaa mega riu ni nderwo Father Musa kuma kũrĩa Guardian Angels Teto Parish ni akinyite. Rĩu marakũrehera Canaan Gong Estate Phase 2. Ici nĩ Broti Prime iria cirĩ kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ ya Gong kĩbiko gũthiĩ Suswa. Barabara nĩ cia rami na no ndagĩka 10 tu kuma Gong Town. Macukuru, thibitarĩ, biacara cia ũrĩmi, Gong Kimuka SGR ciothe cirĩ o hau ũrĩ. Broti ici nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 650,000 cash kana wĩigĩrĩre deposit ya 150,000 balance ũrĩkie na mĩeri 6. Site visit nĩ o mũthenya wa Monday nginya Friday thaa 3 cia rũcinĩ na Saturday nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Kũhora makĩria hũra 0701931826 kana ũmacerere wabici-inĩ ciao Royal Square kũrigania na KISM Towers Gong Road 8th floor left wing. Tashat Investments, turning land into opportunity. Kameme Classifieds. Kuri we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 gweterera gwaku nĩ gũkinyĩte mũthia. KUPS portal rĩu nĩ hingũre na Chuka University me haha nĩ ũndũ waku gũcenjeria rũciũ rwaku na mũtũrĩre waku. Mena courses cingĩkũheithia mawĩra ta Science and Technology, Engineering, Humanities and Social Sciences, Business, Education, Environmental Studies, Agriculture, Law, Nursing and Public Health na ingĩ nyingĩ. Gũkũ nĩkuo mũrutwo akenagĩra mũtũrĩre wa kĩrĩu kuma gym, swimming pool na extravaganza cia
cia ũndũire. Campus ciao nĩ accredited na nĩcio Chuka, Nairobi, Chogoria, Embu na Igembe campuses. Wetereire kĩ? Wĩandĩkithio mũthĩ na Chuka University kũgerera KUPS portal na ũmĩtue cukuru wa mwanya harĩ we. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0202 310 512. Kameme Classified. Nishike daima.
you so much Sauti Tamu Melodies. Nimeahidi Yesu kukutumikia. Ciendete wega tha njega tha mugwanja na nuthu. Na goko ni gwa kameme kayo ka muingi muthenya wa mothe the 29th of April. This is maybe a near go. Kaine tulirikanete o ithwe akatoliko na andu othe aria metĩkĩtie ni kuri Ngai. A Cristiano othe ni tondu muthenya wa mothe twina Father Musa kuma kuria Guardian Angels Teto Parish handu-ini ha Reverend Beth Shege wa kuria Shiro Mountain of Prayers no gukoro agituhe irio cia kiroho muthenya wa umothe na Father ni igite mathaa Father matiendaga horo wa ithako akinyire o gatene wega ehumba nguo ciake wega kanjo yake wega na riu akiri haha gutire mathaa mangi tugukorwo tugite tondu mugeni ukiumire rware ri iti mugeni watutia yes na njira nene muno na ithu tugike ate tiga tukimuteithie kameme-ini Kenya na kuria na Kenya. Karibu sana Maina wari Muru, ni ndirakuona wewe mukatoliko wa ma wa kuria Our Lady of Rosary Catholic Church na ndijoe rucio ni tugacemania kuria Rurie Karima Mwaro tuhurukie nyina wa Engineer Mwaura ari othe maratuthikiriria. Karibu sana Father Musa Ezia na nije tagwa Baby T. Yes na nigeto Master T. Master T. Father Musa tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie go ciothe. Uneno wa Yesu roka. Roka na njira Maria. Happy New Year. Happy New Year. Happy Easter. Happy Easter. On a Valentine's. Zote pamoja. On a birthday. No ndakukwira muri ndurathira. Yes. Karibu sana. Asante sana. Nitwake na nigukuona. Me too. I'm so happy to see you. Na ni ukoretwo we mwaka ni mwaka wiriga ha mwaka muthiru. Mwaka muthiru. Mwaka muthiru na ni njue Ngai ni akumenyereire muno na ni uroneka we mumenyerere angikorwo rware ona ndunoka na iroro ria ndaka ya nduma ri ni kwendo ni Ngai ni kwendo ni kwendo ni Ngai niguo na kairitu gaka getagwo Stacy ndu ni gakwanyu ni gagwito mathira riu ni gako aya ona yo mathira ya gwitu ni karati na thoko itu no gwitu getagwo gikumbo kana andu etagwo huho-ini iguo karati na ri yes ndigihuka kudiga andu ao no andume nikuo ngogerera ukigora kafagara haria ha muiga wa ABC lazima si ndio? Karibu sana Father Musa wigwe we mucie muno. Thank you. God bless you so much na ni joy ni ukwenda kugeithia thikiriria kameme ona a Cristiano othe handu ya Roma ona makeria akuria Catholic Church kana Parish Guardian Angels Teto. Karibu sana. Asante sana. Karibu. Asante. Yes. Ni wega BBT na Stacy na Team Master ni undu waku njitagwo ku gwaka meme ni Stacy ntwerete muno. Yes. Ndeciria as we talk. Yes. Gikuyu ni yothe ni yathikiro makeria and we are happy about that. Thank you. Muto ya mohoro mega. Thank you. Uguo ndikio ndagioka nigetha tunyitane thini wocho mwega. Yes. Wa mbere ni gikwicokeria ngatho kuri Ngai ni undu wa thavari na tukinya ihinda riri ona kuona na ringi kuma ire tukirigaine right na muno kwa muthikiriria uyu witu wa kameme. Yes. Undu ucio ngende kugeithia Cristiano othe a Catholic harothe maruma na Cristiano othe adini cingi na toguo uga mundu othe witigene kuri Ngai tondu Ngai tu andu amwe no andu othe kiria kana njira heanaga nigetha uya tongoria ya no ciothe igatukinya kuri Ngai ugo ni mageithia arothe mari njoke ngeithie Father Septikana na kura parish itu ya Teto parish priest of Father Patrick eta Patrick Jamaica to Jamaica so iko Jamaica wagwan ni gwetagwo it's got Patrick Maina Jamaica na Father wito Gerard Madenge and Father John Mwai na Cristiano the at sister Anyeri na makeria acio Ateto dugatagira very good na ndo itwothe kura maratuthikiriria na mundu wothe murata wakwa na muno muthikiro uragituthikira thaici na muthuri nyendete muno mo bishofu muheria ni agwenda guka hau very good ucio ndatoni tuhete wira uyu na njira ya gunurano na ni muriithi witu na ni tuonete ng'ondu ciake itirora very good ni undu wa kio giake na ugi no chamba thank you karibu sana tuguthio kiugo-ini ni wega right uguo muthikiriria ni ngwenda twiharirie nigetha tuingire thiini wa kiugo umuthi tuguthoma injiri ya muthia Mariko kiongo 3 kumia 1 nginya 6 then muhari wa 11 then 22 nginya muhari wa 26 mwathani aroikara na inywe onawe moyo waku guthoma injiri thiru turandikitwe muthure Mariko ukumio kuri we mwathani nake Yesu akiingira thinagogi-ini na kuu ni kwari mundu wonjete guoko na riri
nĩ harĩ na andũ amwe macaragia ũndũ mangĩmũthitanga naguo, magĩgĩikara mamũrorete mone kana nĩ ekuonia mũndũ ũcio mũthenya wa Thabatũ. Nake Yesu akĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩ, ũka haha. Yesu agĩkĩmoria atĩrĩ, watho witũ wĩtĩkĩrĩtie gwĩkagwo atĩa mũthenya wa Thabatũ? Gũteithanagia kana kũnũhana? Kũhonokanagia kana kũragana? Nao magĩkira ki. Nake Yesu akĩrora akĩmarora arakarĩte, akĩmaiguĩra kĩeha nĩ ũndũ wa ũrĩa momĩtie ngoro ciao. Agĩcoka akĩra mũndũ ũcio warĩ mũrwaru atĩrĩ, tambarũkia guoko gwaku. Nake agĩtambarũkia, nakuo gũkĩagĩra. Na Afarisai makiuma nja magĩcokanĩra ndundu na andũ metagwo Herodia nĩguo mamenye ũrĩa mangĩmũragithia. Nao andũ arĩa marĩ na ngoma mamuona megũithagia thĩ harĩ we, nacio ngoma icio ikanĩrĩra ikoiga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wa Ngai. Na arutani amwe a watho arĩa moimĩte Jerusalemu makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩ, arĩ na Beelzebuli mũnene wa ngoma, nĩwe ũmũheaga hinya wa kũingata ngoma. Nake Yesu akĩmeta akĩmera atĩrĩ na ngerekano, Shaitani angĩhota kũingata Shaitani atĩa? Ningĩ ũthamaki ũngĩatũkana nao andũ aguo mokanĩre o ene, ũthamaki ũcio ndũngĩtũũra. Ona mũciĩ ũngĩamũkana na andũ aguo mokanĩrĩre o ene, mũciĩ ũcio ndũngĩtũũra. Nake Shaitani angĩkĩũkĩrĩra rĩ, we mwene na agayũkane, ndangĩtũũra, no gũthira angĩthira. Injili theru ya Mwathani. Ũkumio kũrĩ we Kristo. Nĩ wega mũthikĩrĩria, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa ũcamba ũgĩka maũndũ marĩa mega. Thĩinĩ wa ithomo twathoma ũhoro wa Kristo nĩ hĩndĩ ya injili ya Mariko ĩrambĩrĩria, na nĩtwaigua maũndũ marĩa areka. Na ũndũ wa mbere naingĩra thĩinĩ wa thinagogi, thĩinĩ wa hekarũ, no tuge kĩũmwe ta kanitha-inĩ ũguo aingĩra, na mũthenya nĩ wa Thabatũ. Na arĩkĩingĩra thĩinĩ wa thinagogi nĩ akora mũndũ wĩna guoko kũrwaru, na andũ arĩa me thinagogi ĩyo kwĩna Afarisai ona andũ angĩ metagwo Herodia. Herodias marĩ andũ arĩa masapotaga manyitaga mbaru wathani wa Herode na kana wa Kĩroma. Hĩndĩ ĩno macũthĩrĩirie mona Yesu agwĩka nĩgetha mone ũndũ mangiuga nĩ ehia mamũkuithie mũrigo wa mehia hatarĩ. No Yesu nĩathomire ngoro ciao, na nĩkĩo eretire mũndũ ũcio ambire kũmoria tũbatiĩ gwĩka atĩa, tondũ mũregwatia Thabatũ rĩ, mũndũ no athĩnĩke nĩ ũndũ mũthenya wa Thabatũ ndagũteithĩka. Nĩ kũhonwo tũbatiĩ kũhonwo kana nĩ gũteithia, nĩ kũhonokia kana nĩ kũũraga. Gũtirĩ mũndũ wamwarĩirie. Na arĩkia kuuga ũguo tũkaigua atĩ amarorire na akĩigua kĩeha nĩ ũrĩa momĩtie ngoro ciao, na agĩcoka akĩra mũndũ ũcio, tambarũkia guoko gwaku, na mũndũ ũcio akĩhona. Twaima hau ũguo twaruga thĩinĩ wa 22 kana thĩinĩ wa 11 nĩ twaigua atĩ andũ arĩa othe marĩ na ngoma mamuonaga megwĩthegia mbere-inĩ yake na makauga, we nĩwe mũrũ wa Ngai. As if that is not enough, andũ aya still rĩrĩa mwana nĩ mahotwo maũndũ mothe, guoko nĩ kwahona, andũ a ngoma nĩ mambĩrĩria kũhonio nĩ Kristo, makĩmenya no nginya mathũkie rĩtwa rĩake, mamũigĩrĩre kĩũndũ nĩgetha atĩ orwo nĩ hinya ũrĩa areka. Makiuga anaruta hinya na anaruta ngoma icio ciothe, kana arahonia andũ ahetwo hinya nĩ ngoma ĩtagwo Beelzebuli ĩrĩa nene mũno makĩria. No Yesu macio mothe na meiguarĩ nĩ gũcokia macokeria akĩmera, ũthamaki wa Shaitani ũngĩamũkana no gũthira ũngĩthira. Gũtirĩ hĩndĩ ngoma ĩngĩhũra ngoma ĩrĩa ĩngĩ. In any case, ngoma no thire kũmĩrĩria ĩngĩ nĩgetha monohe. No Yesu okĩte gũciruta na nĩ irauga biũ, we nĩwe mũrũ wa Ngai. Mũthikĩrĩria, ngenda tũrore ũtũro wa andũ na ũtũro witũ ithuĩ ta Kristiano nĩ watũtũraga. Nĩ maita maingĩ mũno kĩyo gitũ kana wĩra witũ mwega ũkoragwo na thũ nyingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo metegereirie kaũndũ kanini gaku kangĩhanĩka makanĩrĩra makĩria nĩgetha makumithia thayũ, kana makoragwo mataimĩrĩirie mangĩkuonera ha, mangĩkuonera kanya nĩgetha monohe kĩu ũtungataga. No Yesu nĩ ũndũ aratũthomithia mwega mũno, ndũkanage gwĩka wega tondũ kwĩna threat, ndũkanage gwĩka wega tondũ thĩinĩ wa ũtũro waku rĩ, Ngai agwĩtĩte na agakũhe wĩra fulani ũngĩtigĩra na wage ũgĩ. Yesu ahotaga thũ ciake tondũ arĩ mũgĩ na nĩ athiaga kũhoya Ngai kaingĩ. Atangĩhoya Ngai ndreciria ona mĩarino yaririo hekarũ-inĩ ona maũndũ mamothe meragwo moru igũrũ rĩake ndangĩamahotire gũtũũria. Ũguo hingo ciothe hĩndĩ ũreka wega ndũkehũgũre no hinge matũ maku ũgĩka wega, tondũ kũrĩ mũndũ ũiguaga ruo ona to gwĩka wega tu. Nĩ twaigua thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ rĩ, ngoma iria maramwakiucia atĩ nĩcio arahũthĩra kũhonia andũ rĩ, nĩ ciamba cia mumbũra. Ũrĩa Ngai ekaga nĩ
mundu wothe mwega Ngai ndareka ono hike tho ciake ituika confused ikambiriria kwirianirio cio nyene agikorwo ngoma ndirandira oni mwana wa Ngai ri aya nikimometie ngoro guo une kuga Afarisai na Herodia mari na ngoma mari ngoma gukira ngoma actually they were more evil than evil tondu o matiahota kurealize ngoma ciao ciari nyitu muno no ndaika mwishori ni trona kiso ake mahota na ugio ure ringi akamera uthamaki ungiahukana ndungithi na mbere ringi noguo nigo ndira muthikirio nyitio muthi ni maundu maingi muno urikaga thiga muturire waku ona ni meri mingi ungiaria no kamenya kiu giothe weka kiega ni kuri mundu urenda gwithukia na gukuria ritwa riakwa na kio yaku ndoro-ini hene ngerekano njega muno Menyo omuthi Ngai toko ni akurathimite na keheo gya uteithia andu abataru na ni ukuona mundu akiuga ati urateithia andu abataru nigetha wiganithie na akaria miari mingi muno ona no thukiririe ugi ati urahe andu indo icio ucoke kana ringi urahe andu nguo ta hindi Easter twahanaga nguo na irio na indo ingi twahana thino makanitha maitu tukona kuri mutake ne kandu kau ureka ono umwe guku studio by the way githeko gira moko onakio ni kuri mundu igua mitheko yo akawa eyo ni stress ya iramaria na movie uguo no cio ndeta kuhoro wake ha ekwaragia emuihurereire ndangiona mweke wa gukena gikeno gitu uturo witu ni threatened ni kana ni threat kuri andu ari angi no nawe no nginya wiyumie no hoe muno nigetha Ngai akore hinya ni ndikana hindi imwe ndi father munini ndakurora uguo ndathire kundu mathiko I was very young man ndathire kundu mathiko ndaiguire andu hau makiuga Ngai oni aguthikana ata oya kurira ngemakirira tonda ni munini muno ona githika jiganaga no at the end of the day ara maguga ndigũthikana moyo garukio magure bukungira you know kone da baira idea yo I could not offer that mass my friend ugitoa mana ke hende imwe we ari kanitha igi na ni ndakire seminary ya Catholic ugo atugiririe athia thomere hujia kanitha gakwao na ni Catholic no hindi imwe ni atumirwo ni pastor wakwao nigetha athie practice ya gutotuthia kawaida agithie kundu kwa na igongona na ni crusade athire no haria crusade the brotini ukona nduka ukona mukawa na niko irabu uguo hindi iria akembiria kuhujia mirevi the kumuru kaja riu akiuga mwathani agoco murevi akiuga ndangigoco wi hau agitiga wira kuhujia ati ni aconorwo you know sometimes you must be strong enough hari mundu ungikura kiundu tigio uroreka na ni undu mwega no nginya twiyumie na mutu uyu tuguo koragwo hana na njoke ndimwire to maundu ma motungata ona nginya biacara iria andu mahuraga the moment you are blessed you must be prepared that your blessings is a threat to somebody else nikionaga mundu iganduka andu makambia kuga ni ragoro muno ukire icingi tondu nduka yaku ri ringira ambabe kumetegera Ngai before anything else nigetha uhote kuhota thu ciaku uhote kuhota miario miuru na ndigagirie uhingie kiria Ngai agwiteire no nginya utuike murata wa Ngai uguo akoni ni gutega wira waku ukamenya hindi watega wira waku ri nake shaitan ndana honoka nake ni ahariria gengi yake ya kuhurunjana nginya miario ukona nduka ku ni ragurwo ukona makiuga ati nduka ngene kigurwo guo hau iguru ria frame hena mukanya wa ngari riu ukariga guo tondu kuringana na andu no nginya masociety kirathimo gya kuri maundu mangi ningi to guika ukona mundu Ngai nya kurathima ndori wa miario miuru iria yaragio ni andu ikagire tu na bendu agwitigira na tutwe Kristo na before I continue nyambe ngwire hingo ciothe andu makienda gukunina ni Ngai akurathimite methaga kiundu kiritu gwikumakia andu na the good thing is never ever defend yourself on something that you know is not adding up ti mundu igua cokagia kwa muiano Ngai nyakwathimaga na mugunda urimaga irio ciaku ikoima wega na maundu maku maikara wega ukona mundu akiuga ungiona mboga yagirite uguo mbere ya mboga yahanditwo ambire guthima mundu ucio gathuathua ndikuthika karuka mugu agathika gathuathua mundu ucio thathira yo ndugu na ndamuonire ukarigwo we nawe thathitari wekaga atia itikuona ndambite guthuathua gwaku no mundu gwetaga ungigwa guoya ati mundu aku hana ati ndukuri matoro miario ni rario guoya uturagia ukia mucii na guoya utumite andu aingi muno mage gutherema nie because I speak a bit faster niko ndathire kanitha omwe ngiga kihunjia mutumia akiwa onake akwaria chaburaita ruri na nginya ke mama kirindi tonda marangagia ungikihoerwo ko ingelo kwa kuriga ndokire ringi umuthi urigwa kiugaga it is a good thing my dear friend
Uruo thiorika, you should not fear. You must know that kirathimo giaku ri mugi oru wakio kana kio kiu we nakio mugi oru wakio kiu wa mbere akorwo akimenya ati hau uri ndagikinya. How they know that. And that's why I tell people, you should not look back. Why go forward? Do something good, just go forward. Even the way God has blessed us. Omo the ori matuko mata twehubaga we no kuona muhubiro cio ri no kinya handu ukora eginya maragito tioi no yakoraga no ekira chat ya green na guto ayo reka tune ukona mundu akete guhana kioskiva na mbere ndo maragi mothe na mo kinya twathimite do it as well tuthia tukehuba wega ona muthikia ruba tuta wira me mundu I tell my Christians no ne mundu agicambiriria muhubiro waku akawe ubeti atia onena guo nyinamu na mugi yaku ne nyinamu yake ne ndumuku kaba no nyinamu tondu no adjust andora mahora kio gitu matie bako yo na mamena mweka tigo ani muthikie ne gwedo nyiti oguo even I told you another day I was speaking to my Christians da merire ona ladies gaini akurathimite muno tene ungiririkana ndio ndo maririkana tene andu machinaga njui na gikombe na nikyo njira andu ngithike thini wa mahunjo makwa ni njira kori na thuri muno makamena atiriri aiko haikirie mutumia wa kuma kindu 1970 na 70 oguo kaginya 92 hau oguo aiko mutumia waku mwabi koneganania nduka please ndukanege nake umenye mundu ucio achirirwo kiongo na makara uguo tombo ucio ndu mundu ne ungimwira no muthi matikagwo uguo ngai na turathimite ne uthie salon agathondeko wega haso mathina matwari yahu kavene mathirite no ni kuona mundu akenda kuga atiriri kana andu maturiborite some people matwete maritwa ku kwanyu mutikahana kachuka kwatika umana mutikahumba wega na ri ngai aturathima ri makambia kuga ungiona me athakarite oguo na wakwa ngoma na ndimenya niki andu amono maigwa ni kirathimo gitu magitucuka matianagirira amba akonya ungiona ati oguo wa ngoma au ndo kinya aherere tondu ri ona kana amenya oguo rauga tiguo. You know, and that's why I want to give you encouragement today, my muthikiriria. Ati warathimo ni Ngai ndukana igwe guoya. Warathimo ni Ngai ndugathikiriria meario. Ni maundu maingi muno by the way. Muthikiriria. Ni kuri mundu thaicu ikaire thi akivanga uria aguthukira ritwa. Avangite muno no ni ngwenda kumiriria. Guti mundu ungithukia ritwa riaku tondu wa mbere ti warithondekete. Wow. Ritwa riaku ni ngithondekaga. No mundu angi ona ngikate kana today social media people are matancha kadwage mari twake ndaki. The good thing is just sit down and just watch tondu arageria ni kuri mundu oe muthoni ni kuri mundu oe Father Musa he mundu oe Stacy he mundu oe Chef na ungimwira uru andu acio ni akuga hapana na njoke njire muthikiriria ritwa riaku ni riega kuringana ni urari gweta na tingiagira hari utho yaku na nikyo Kristo utho ciake riu gate na ngoma makarigano ono mena ngomeria nene matirona mbere matirona muhonokia wao matirona uria ukite kumateithia mere higa menagu togo wika ona ginya micini kwa tumite ni kuona mundu ni ahika kundu na ciari icio ni akuruka na arwaru na mundu ucio mutimio ucio ahika kuri akambia kumatungata airua angi ni maregete wira na ni makwaria miori miru muno makauga hiyo ganake mutungata ri ona arenda kumugaya ona togo wika ndirathira hu ndegwa kemurate ngana mugona wake anda mwana wa nduma na ringi ona tiguo urendwo tige funny enough andu aria menda tutiga tureka matiekaga andu aya ri mundu atuire monju guoko guti mundu amuthondekete no hende ateithio ni makonda kuga ehe mundu cio ndaneka wega. It happens. Continue doing the good. Ungeri Batimayo Yesu no akuga ni mundu ahonirie. Ungeri akaheka mucio 9 Yesu no akuga ni uria wandiokirie. Ungeri Lazaro akuga ni uria wandiokirie. Ungeri akaitu ka Jairo na uri family yo makuga Yesu no wandiokirie tondu ni mona wegora mekere Kristo. But the Pharisees and the Herodians matingiona uguo they are threatened. Maona tokete kumatunya andu no ti andu amatunya okete kumathereria andu ona matherereho no matirenda. Another thing I'll tell you my dear friend, even the family that mundu ake family jaga when we have a good family family jaga ukona ati muthuri na mutumia meiguanire ukaigua gicagia andu ti kuiguana ni guikarirwo kwanja ndiakoria hindi ingi agithambia indo togo ika to indo athambagia ndiakoria kembe mutumia ake njuri Every ndaba komenya mutumia akudoko yake ni mnikuguoko ndagenda ko yambura jwe iriku. My dear friend, if I korwo guteithia mutumia waku ga muthuru waku ndiko ikarirwo ri please continue. Ndiwa mote mundu akitha hapana. I'm saying
I call of you genuinely that how you live good life, you just continue doing it. Another thing, my dear friend, is leadership. Ona utongoria twina guo thiini wa maundu mothe maturaini everywhere that we are. Watongoria wega uririkanage mahigano marikio mugongo-ini waku. Watangatha wega mahigano magũikio mugongo-ini waku. Wahunjia wega mahigano magũikio mugongo-ini waku. No, the good thing about the whole scene is maikagirio kindu kiria kiho. So ungikeka undu uigua waga kwina challenge, ungikage ritwa wage kuigua ria mbiriria gwikirio ndaka, umenye ndwina ritwa. It's just a tag, but a name. Na name ya maundu mega ni tunganaga na ngero ta icio. So you must be prepared as a leader, as a broadcaster, as a farmer, as whatever that you do, as a preacher. Ona nginya gukoragwo muthikiriria no kuri andu monaga nigeria kona ati nikiga andu mundu ucio kiugu nikiga mundu ucio no athie kuna no auta fulani no ahujana twakona kiwiru tathiraga. But remember, Ngai angĩkwamũra ũcio akwamũrĩire o ũrĩ mũndũ arutaga nĩ amenyaga hinya waku harĩ nake mũndũ ũngĩ ahetwo ũngĩ. And today people are even harming others. Na nĩkĩo ũkona Kristo agĩthiĩ nginya kwambwo, ndarambwo atĩ kũndũ mũru ekĩte, arambwo tondũ rĩu rĩ nĩ rĩrĩa andũ aya ũma mũno ĩ, arambwo tondũ harĩ rĩ nĩ akinyire handũ aingĩra ngoro cia andũ aya na mona mũndũ nĩ agũthũkia thoko itũ tutũraga. Nona mamwamba, they were ashamed. Let me now encourage you with something. Weka wega ono ngikua no kariuka. And na uririkane mamwambire mutharaba-ini a sign of shame. Mutharaba ucio ugicenjio ugitue aratari ya kuhonokia kirindi. Uguo ni mundu mwega na haria angikio handu horu ni acenjagia hoka handu hega. So muthikiriria ugenda guku encourage makiri ma muno ni ati ona were ndugatuike mufarisai, ndugatuike andu aya marona uru wa Kristo ori areka maundu mega. No ngikona ngorote yo ri nikio turago tuhoe na tuhoe kaingi nigetha mucukani ucio ungienda ku njigiriria thiini wa wiru tondu kiria kirari andu muthi ni kindu itagwo wiru uria utangihota gwika ri aikohe mundu ungi ngwika cokeria Ngai ngatho ni undu wondu ucio jiguaga mundu wa wiru kana wiru ndano handu andikitwo ati uiru niyo degree ya mbere kana ni certificate ira mundu akoragwo nayo nigetha atuike riu murogi wa biu na ni maniku tondu muonaga mundu akunuhite ndana kari kanini ngithi handu guo kari kau karia kari ndani mwanake sio priest kari ndake bambito wega ndakiri mwanake nathi na kari kau hindi imwe ngithi ngira handu gicoka kuma maguru mothe mari mature maguru mothe ndakori ikarite o riu gicoka ndakiri ngwa ngugika atia ndio ngigwa bitura he mundu wa mutu iguru akiyanga ndania tugithi gwite kabu uro gwite kabu ndakithi na ndakithi kabu guthi gwite kabu akuga ni father ndahera muno neni rorire ngari yaku maguru nie mama ngai ni anyitira nie ngai ni akunyitira nie maguru monde kangu make no ngari yengi mutore thibitari ri ndegetrekire maguru wakiono hine yo no haga. And that's why I'm telling to my people gutiri kindu kiuru ta kuonoha mundu tondu kuonoha mundu Yesu onohirwo ni andu aya makimwamba no marike kumwamba ri migata mari atuhuri ndika mamionire ringi ona haria kana ya Galili nende wakinyira handu indige coka thi Chezoka akiringa kiamba ikaringiro ringi tondu rimwe ni tunaga guoko guteithagia uyu ngienda kwa muthikire ni ati tuhoe Ngai muno makiria nigetha tutuike andu a ngoro theru na hinde mundu itu atherema na hinde mundu itu areka undu kega twakenera kaundu kau na tukahoya muno andu aika maundu maingi mega maingihe andu agukua ria ngitha maingihe andu a kuhunjia mugambo wa Ngai maingihe atangathia kaunta goka meme maingi tukahoya maundu maingihe maria mega na angikorwo wene kora thiini wa situation teyo ya gukorwo ati ni wono kindu kia Ngai akuhaririirie Ngai witu ni arira mwana muitangi onekete uru atia Ngai ni amwamukirire ringi na akimutua mwana wake na akimuthinjira mundu wothe oherete Ngai ndamuikagia nanja tukuhoya na njira ya mugambo wa Ngai umuthi nigetha ona andu amena ngurani maririkane ati rumena rwe hinya muno kurukua afarisai maturaga muno na Kristo nginya makabanga uria mekumuragithia ni rumena na mundu wa rumena that's why magwa wa Bezeburi mundu wa rumena gutiri undu ono umwe atangiwa iguru riaku ona nginya utekete watu inaga hindi ya kugocha Ngai
mundu guthuire no ta murogi ujota kwendagira wega ndari kigenyo na kiriku mundu cio atangi kuigirira na ni aingi muno na angi matuthekagia no ni tumenya thiini wao more gitugireta uru ngai atuteithie rwimbo ru rwa kugatha mwathani ruingire ngoro-ini citu na ndigere gutikage mundu nomwe uriinagirwo ono ni andu tondu kuri andu monekaga muhiuko mono muhiuko ukamenya hari kindu kiruge gwikwo kana kindu kiruge kwario ni undu wa uiru na bitterness kana maundu ma mithina magoro yake moru ngai giturathime na gaka tuigurukire na makiri ma muno ino cecine ndathimo muthikiro rathimo na ndugetigire thina mbere na gwika wega ngai ni ari kunyitagira thu ciaku iri conokaga ciona ugitherema ni undu wa Kristo mwathani witu amen ne wega riu muthikiriria nitukuona kirathimo nigetha tuthina mbere na kuria ngai atutheremerie muturire witu na mama muthu muthina ngoro citu atuika gutuhingiria thiini wa ituraithe na ria mwana na ria muya mutheru ngai the kirotitha na mindi twacokeria ngam na kiheo kia muthenya wa muthi twacokia ngatho na kiheo kia muoyo kiheo kia ugima na kiheo kia thayu watukahera mbere yaku ni undu ni maundu maingi twikaga ona twikete maundu mega uguo ni twikora tukigwa wihia-ini twakurio twekere ni thatu tukuruma mbere yaku twacokia ngatho ona ni undu wa muthikiriria na makiria nginya cecine itu ya kameme tukiri mothe ni turathime o mundu itari yake ni utuhete irathimo ngurani ni utuhete mohoti ngurani na oguo turathimaga tumwambo waku atwira no kuri monaga undu ucio tutagereirwo gukorwo tukiwika twakurio turathime mwathani mwega ati ona tugikirwo nguruku hitu gwika wega wakorwo ringo itu ya gutugitira kirathime ona muthikiria ari othe ari matarania make na mawira make ona makirio tuhetwo muraihu wa gutungata kuri andu arwaru kuri andu mena mathina ngurani mwathani maririkane na makiri ma muno mahinda ma matita ma muthenya na matuko meguka gukorwo hamwe na ithuĩ mocio mothe twahoya ni undu wa Kristo mwathani witu mwathani aroikara na inywe ngai kiotithania murathime ithe mwana na muoyo mutheru Maria mutheru nyina wa ngai utuhoere. Thank you so much. Wow, that was so powerful. Thank you so much, Reverend Father Musa. Ni wathikiririo muno ona kule gwito Our Radio of Rosary Catholic Church. Reverend Father James Kamiti, thank you. Reverend Karisto, Father wa Mugoda, Reverend Father wa Mugoda na rio the matuthikiriria ni njoi no twathoma kaundu kega ati na mundu guthuire no ta murogi wega wa gwitu tukihunjirio ni twitikiritio gutheka utukorwo twikirathi na gukenio na gucokeria Father ugakigwa kiugo ni githiete wega. God bless you so Father so much. No nyende ukitume ngeithi kronia ciari yaku nigetha tuhinge na rwimbo rwega ati thengio ngai tondu ni tuonete uria wikaga. Thank you so much baby top na ni ngatho no nyende kwethi my mother etagwo Jane Gakenia akoragwo kuria gwetagwo huo-ini Mathira na my father etagwo Pius Jogu ona kana kuari my sisters Carol, Beatrice, Florence na Purity, my nephews, my nieces a Cristiano aito andu othe mundu wathikiriria he muthuri ajira ngweithie muno wetagwo Delito Debu anataka ajira ngweithie asante na nigwenda gutuma ndumiriri ya macaka ya ungijitikiria mso kuri family ya mutumia uretwo wetagwo Grace wa Jiko Kemi no akure ndaturaga tarakwa lokuchachi etagwo John Paul na hurukite na athi kurucio na ugiretagwo Lucy wa Ruguru Mwai ni nyina wa murata wako etagwo Eliud Karemi mwene Odyssey Tours wa Nanyuki na gatuka muhuruki menya wa Saturday ugo othe maracakaya turie gaitwa mumirerie na mahethayo na cyo mahurukite mwathani amanegere uhuruko tathiraga na uthiro ingo cio matheragere maro huruka uhoro ni gutwike guo. Thanks so much, may God bless you, may God guide you. Thank you so much, asante sana. Tukuhigana rwimbo rwa mwalimu Moses Mugai. Okete ningona magegania na dasha nimenyo ngai oro tugera ningona magegania na dasha nimenyo ngai oro tugera. Murwaru oyo
makonia thank you Ngai orotugera mahinde makwa oke macokania thank you Ngai orotugera amukena ngatho ciakwa baba thank you Ngai orotugera ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thank you Ngai orotugera nĩngũra magegania na tha ciaku thank you Ngai orotugera Ngatho nyondo wako muciĩ thank you Ngai orotugera nacokia ngatho nyondo wako ciana thank you Ngai orotugera agitagĩre no mamenyagĩrĩre thank you Ngai orotugera nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thank you